Ngatho cia mwanya muno erori itwa muthenya wa umuthi ni ngagitwo wa Ndua wa Mwangi toguo ndamwirire ni gukorwo ngimurehera rugano rwa ciana cia Betha Mwangi wa Gaitho ni muthenya wa umuthi ndikina gikeno twina mwanake umwe wake na ni gukorwo agituhe mwena wao wa rugano toguo mukiuhe rugano ngetwo ngika rwa ciana ici cia Archbishop Mwangi wa Gaitho mukurikana tari mbere twari na ciana cia mutumia uria witagwo Rebeka na rĩo rita rĩrĩ tikiuga turehe ciana cia Betha nake tukeigue mwena wao waro ni ngutereba nguririkanie njitagwo wa Ndua wa Mwangi tuthiete muno ri kenyite mugeni witu ugeni korwo gitugeithia na gitwire mbaritwa make karibu sana. Thank you bwana wa Ndua na ni wega ni gwitikira ukagikaro giki niguo ndiramenya ntwethanite kahinda karaihu muno na hamari twajitagwo Zephania Foro wa Mwangi. Aciari akwa ni the late Archbishop Samson Mwangi Gaitho na Betha Nyambura wa Mwangi. Niguo na ni ndiramenya rita riu tigeni tondu rikoretwo rigitrend nenda-ini for the good and for the wrong reason ni rikoretwo rigitrend muno na ni wega tukiugaga oro gukinya haha ri ni wega mundu oke na agerie ku explain some few things. Niguo na wabere ni wega kwamba kwira aeroreria ati ni ndinoka gwithitura kana gwika atia niguo ni ndoka kuheana fact iria ndiramenya tondu ndenya thiini wa miario ria koretwo kiario ri ni kuri party cigana ikoretwo ikihinyiririo niguo na no wega kinya uguo ndocio mekiumiritia John guka makaria but ona makiaragia ri no wega uko verify a few things iria ikoretwo ikiario niguo tondu ona ndeto icio ikiaragio ri no kuri ndeto cia ma no igakorwo nacio nyingi itirathi na uria uma ugite ti cia maheni kana kwari umu koguo riu ngoiga ni wega njuke verify na kira gitumite njuke menya o muthi ri wa mbere tuguku mucii kwa Archbishop Gaitho niko twa recordera video ino na muthi ucio no komete kaburi ni karero na haria ni raiguaga gitrend ni kara trend muno na no koretwo baba witu na nguga ni baba witu ni undu wa riri nie njui muciari wa mundu no necessarily guciarite na ni hatiri handu turi twathi tukirwo mundu ige baba ni biological kati biological no cio ni muciari wa njui underete na ngaiga na nginya ngakinya hau nginyite na ni miaka mingi koguo ru ngona ni undu wa gitio giake akomete haria ri hena maundu maiko maritio ngenda-ini na andu magatuika ku respond na maka respond very strongly kundu kungi nginya onake ngona kihoto giake ni kirahinyiririo na ninge kada ukana cirithio njurie maundu ma mothe makiario ri wagire kuga kaundu kamwe ungi ui riu ni undu wake muno akomete haria tondu mundu haria ndangihota kwiyaririria na secondly hena my mom uria hete gitio muno Mrs Betha Nyambura Mwangi na ni aturerete kuma turi anini nginya hatukinyite ona muthi no atutaraga na agatwira uria guguthie na koguo nani ingeigua ni hari maundu mararia akahinyiririo ri ni wega ona ni ngirugame ngiuge atiriri acona tondu moigo uri ni njui atia njui o ni ndiramenya guku mitandao-ini ni gukona maundu maingi kwi andu amegwitikania na maundu maria ukwaria na kwina angi mategwitikania na in fact ono ngirora taru wiki average ya video ciaku ri response ri ugithio compare views versus comments ri ni kuona taru video ni ono ni andu 1,500 no andu ma comment ringi ni andu 200 kana kindu ta kiu kuga yakonia percentage and some of them ni monaga mundu akaigwa undu ucio uria wahinyiriria ri ni ndikwenda kwaria haha tondu ni mitandao ya Kenya uria twikite uraikio irumi nginya ukarigo nginya hakuyo ukaigwa to guthua riu kwa andu merete gwikirira agathoma kona hena na for that reason nginya ta thimu ya mathe ni koretwo very busy nginya turamwira the secretary tondu all the time kwina andu maramuhurira angi marenda kumwira pole ni uguo ndona agaga makoiga riu ni njui uria goikaire ni njui no riu ri tondu matikire ha makiaria ri ni ndi handu kereke ndi yarie niguo no akinyita na nikio tuka ha muthenya wa umuthi ni nigetha tukiarie niguo yes tuthiete muno ri hihi no ugerie gutwerethera ndaigua wakiuga muciari to muciari uria uciarite muciari ni muciari uria ukurerete niguo hihi no ugerie gutucorera mbica mwokire guku atia hihi ni history itu na muci uyu wa my dad na mom ri it goes way back tondu kuringana na history uria thiaga ri ithuĩ kumenya
muthe twamumenye 1986 na niĩ ndarĩ na mĩaka 7 na nĩ wega clear the atĩ niĩ hatirĩ handũ ndakĩra ngiuga atĩ Archbishop Gaitho is my biological dad na ndakwĩra no ucio nĩwe mũthuri ũrĩa ũtũrerete tondũ mũndũ wakĩrĩ mĩaka 7 rĩ my younger brother arĩ na mĩaka 5 rĩ rĩu tũngĩcoka tuge kũmenya mũthuri ũngĩ atĩa niĩ kũrĩa twaciarĩtwo rĩ gũtirĩ mũndũ wangiugaga my mom nĩ arĩ na kĩhiko kĩngĩ na ũrĩa gwathire rĩ niĩ ndingĩthiĩ gũtarĩria hau tondũ muoyo mũthenya ũmwe nĩ akeyaria no tũngĩoerera kuma harĩa point of concern ĩrĩ rĩ ithuĩ tũgĩũka gũkũ twoimĩte kũndũ gwĩtagwo Kiambu Karia kũu nĩkuo guka witũ aikaraga na nĩkuo my mom oima kũrĩa arĩ okire mũndũ wĩtagwo Karia kwa mũthuri wĩtagwo Fred Kimani Karanja andũ nĩ mamũĩ nĩ mũthuri onake watũigĩte maica mega na nĩ mũthuri warĩ mũngwana mũno no nĩ ahurũke ũhoro akuire 2000 na kũndũ kũu niĩ ngĩũka kwĩmenya nginya kwaria rĩ ndige gwĩta mbembe ndende rĩ niĩ nĩkuo ndarĩ na arĩ mwarimũ na in fact ona andũ amwe history rĩ gwĩ thukuru ĩtagwo Sacho Primary kũu nĩkuo athomithagia headmaster nake the late president Daniel Toroitich Moi nĩũmũĩ arĩ mwarimũ thukuru ĩyo koguo at one point guka arĩ boss ya Moi na nĩ marĩ na ndũgũ nene mũno na rĩu hĩndĩ ĩrĩa twagĩthire gwĩkinya my mom nĩ akinya mĩaka ya 86 rĩ tondũ arĩ mũthomu wekĩo baba akĩrĩ mwarimũ rĩ nĩ gũgĩkorwo nayo kĩrĩ ndoro mũno nĩ athomete agĩũka Nairobi gwetha wĩra na nĩ etheirwo nĩ my uncle wĩho warĩ Kanjũra hĩndĩ ĩyo mĩaka ĩyo through mũthuri wĩtagwo Mũirũ wa Rabani nĩ wĩiguĩte akĩgwetagwetwo mũno nĩ John arĩ mũrata wake mũno na nĩho my mom wonire wĩra gũkũ Nairobi clerk arĩa macabaga tene na kwandĩka marũa na kĩ at the same time my dad nĩ arutaga wĩra kambuni ĩyo no hĩndĩ ĩyo arĩ salesman yendagia mĩgũnda Kasarani koguo rĩu makĩambia rĩu kũruta wĩra my mom clerk nake mũthee na nĩ wega mũno to verify hau tondũ mbica ĩno ũrĩa yageri kuonanio rĩ andũ marona mbica ya mũndũ wĩna thũmbĩ nene mũno Archbishop na makaigua mũtumia wetwo chair lady but nĩ wega twambe to focus life ya andũ acio matanakinya gwĩtwo kũheo title icio ciao tondũ icio nĩ cia kĩwĩra na kũringana na mũtũrĩre wa mũndũ marĩekaga koguo my dad akĩrĩ harĩa as a humble man my mom was there na nĩguo makĩnyita magĩkoranire na makorana rĩ rĩu maũndũ arrangement iria mamĩkire gwĩtuĩka nĩ megũtuĩka mũthuri na mũtumia rĩ macio ti maũndũ ingĩarĩrĩria tondũ ndiakĩrĩ ho nĩguo no ũrĩa njũĩ shortly after 1987-89 nĩguo twambirie gũka kũndũ gwĩtagwo Soweto tondũ kũu nĩkuo baba aikaraga na kĩhinda Soweto ĩrĩkũ Soweto ĩno ĩhaha kahũa kũrigana kwa barracks na kũndũ kũu nĩtũkire na tũgĩikara na twaikara rĩ kahinda kau gothe nĩ ndaingĩra bwani gũtirĩ mũtumia ndona ũngĩ ũkiuma nyũmba ĩyo ingiuga atĩ nĩwe warĩ maitũ no nĩ kũringana na hĩndĩ ũguo twemenyaga rĩ nĩ ndakĩmenyire mũthee nĩ arĩ na family ĩngĩ tondũ nginya ciana iria ciarĩ cia baba tondũ no ciake nginya thaa ici rĩ twaikaraga nao kũu mwamakora kũrĩa kana kũrĩa mwakora nyũmba ĩtarĩ mũndũ twakora ndũngĩandĩkĩre mũndũ tondũ makĩrĩ kuo ĩ no rĩu mũtumia tũtiakorire atĩ mũtumia tũngiuga atĩ ũyũ nĩwe mũtumia no nĩ twagĩkorire ithuĩ twagĩkire tũkĩonio harĩa twagĩikaraga na nyũmba ĩyo nĩ aikaraga andũ aingĩ mũno tondũ baba arĩ very generous nĩ gwakorwo nginya na cousin ciakwa ciumĩte ikamba-inĩ metagwo Mũikia angĩ maumĩte haha Magena na tũikaraga nao nyũmba ĩyo nginya rĩmwe twathiaga gũkaihũra tũgathiĩ gakari keho baba arĩ nako KKY karĩ ga Ford Cortina hĩndĩ ona ndatuĩkĩte ona pastor arĩa nĩ hĩndĩ marĩ gũtuĩka deacon athiĩ gũtuĩka pastor koguo arĩ o mũhunjia mũnini na no akĩimagine rĩu mũhunjia mũnini ũraikara gĩcagi kĩa kũrĩa Soweto nĩ slums by the way no ũkĩimagine andũ acio maimĩte from a very humble background marĩ erĩ ũyũ nĩ oka na ciana ciake kenda ũyũ nake nĩ oka na ciana ciake ithano na nĩ makĩ decide in their own consent matandũ agima rĩ nĩ megũikarania nĩ ũndũ wa maũndũ magereire koguo rĩu maũndũ mao ndingĩingĩrĩra mũno but ũrĩa niĩ njũĩ kuma hau nĩ tuoirwo nĩ moko mega na tũgĩtuĩka kũrorwo na tũgĩikara hau nĩguo twoimire tũgĩthiĩ kũrĩa Nyahururu gwĩtwa Olkalau hĩndĩ ĩyo rĩu tũrĩ o primary tũrĩ o tũmwana tũnini na tũgĩthiĩ na mathomo kuma hau kũrĩa twacokire rĩu kuma tũgĩũka rĩu gũkũ Rũirũ yes nĩ mũka gũkũ Rũirũ maica makũhana atĩa no rĩu ona tũtanamba gũka haha Rũirũ tondũ Rũirũ rũka thutha baadaye nĩ wega nyambe ngũmenyithie
thĩinĩ wa kwĩ kĩndũ gĩtagwo public domain, gwĩ kũndũ ũngĩthiĩ ũrute documents. Ta rĩu nginya kesi ĩno ĩratinda ĩkĩarĩrĩrio igoti-inĩ na nĩ nguonetie documents cia cira ũcio. Ũngĩthiĩ na case number ĩyo ũthiĩ ũingĩre kũrĩa igoti-inĩ rĩ, you can access all the documents iria ciothe ũngĩenda kũmenya ũndũ, nigetha ũikare na toni ona yo rũciũ ũngĩthiĩ ũheane case number wende gũkorwo wĩ your person of interest case-inĩ ĩyo rĩ, nĩ ũkũrutĩrwo document. Na thĩinĩ wa document icio rĩ, hena document ingĩenda athome haha nĩgetha andũ mambe mone ũrĩa kwarĩ mbere matanamba kuona rĩu Archbishop wĩna thũmbĩ na mũtumia ũretwo Charity. Hena irũa rĩ haha ingĩenda gũthoma na nĩ with a lot of regret tondũ he andũ akinya maũndũ mangĩ no ende kwaga gũthiĩ kũmũmbũria kana tondũ macio marĩ maũndũ ma baba, na nĩ ũru mũno gũtuĩka atĩ tondũ kwarĩrĩria maũndũ make hĩndĩ ĩrĩa atarĩ ho angĩũrĩrĩria kĩũria, tondũ nĩ tũĩ nginya Kĩũgĩkũyũ maũndũ ma baba wanyu ma thĩinĩ na mamu wanyu rĩ, mũndũ nĩ agagũtinda agĩkinyĩra mũno, no rĩu tondũ kwĩragwo rĩgũikia nguo rĩ rĩtihithĩkaga, na tondũ rĩu nĩ kwarĩtio na andũ magatenderia maũndũ maingĩ. Hena irũa rĩ haha ingĩenda tũthome. Irũa rĩrĩ rĩ rĩandĩkĩtwo nĩ my dad na rĩandĩkĩte hĩndĩ etĩtwo nĩ Bishop Synod nĩgetha atarĩrie ũhoro wa family yake, tondũ he handũ hakinyire akĩhatĩkwo mũno nĩ mũtũrĩre na kanitha nĩ ĩramwenda, no nake nĩ arona kũringana na setup ĩrĩa nayo ya family rĩ ndĩramwĩtĩkĩria. Ndekĩte ũhiki na kĩ nĩ arenda gũthiĩ gũtuĩka bishop na nĩguo etirwo gĩikaro 1992 he gĩikaro etirwo, na ngwĩciria ndiũĩ kana irũa rĩendete kũrĩandĩka nĩgetha rĩkamwarĩrĩria mũthenya ũmwe hĩndĩ ĩrĩa atakahota gũkorwo akĩyaria. Irũa rĩrĩ tũrarĩrutire archives-inĩ na wakiri ũrĩa wathondekete wĩru ĩno rĩ nĩwe warĩ na document ici, na hĩndĩ ĩrĩa twathire kũmwĩtia rĩ nĩ atwĩrire mũndũ egũkua rĩ moya documents yake makaiga archives-inĩ, no nĩ harĩ na irũa rĩrĩ translated tondũ nĩrĩo atwarire kũrĩa Bahati, na ũngĩthiĩ kũrĩa Bahati ũthiĩ record-inĩ ciao nĩ ũgũkora irũa rĩrĩ. Nĩ gwĩthĩkĩra ngũthomera nĩgetha twambe tũigue ũrĩa ũhoro warĩ. Mũthee akĩaria tũthomere nĩ gĩcoke ũgĩtwĩre mwagĩthiĩ kũrĩa Soweto rĩ, nĩ mwathi mwakora ciana iria maica ma Soweto makorwo mahana atĩa, tũthomere irũa. Reke twambe tũthome irũa rĩrĩ. Irũa rĩrĩ rĩ rĩandĩkĩtwo nĩ Archdeacon, hĩndĩ ĩyo arĩ Archdeacon Samson Mwangi Gaitho, na rĩandĩkĩtwo mweri wa gatandatũ, mweri 3 wa gatandatũ 1992. Hĩndĩ ĩyo ndarĩ class 8, ndĩ mũthuri mũkũrũ na nyana. Rĩu rĩ rĩandĩkĩtwo the Chairman Bishop Synod ya IPCA nĩkoiga atĩrĩrĩ, na nĩ kwenda wĩikagie ritho ndũgakorwo ndĩragĩthomera andũ maũndũ makwa ĩ. My life with Rebecca Wangari, my former wife. Our relationship as man and wife began in December 1961 when I married her under customary laws and stayed with her in Kiambu district. But in March of 1962, her parents came and took her away to Nyeri to live with her grandmother, claiming that they did not wish to marry their daughter to someone who was very poor and did not have parents. I was left alone. In 1962, in January 1963, she came back again without their knowledge except her brother, who knew about it, and we began to live again as man and wife until her mother learned of it and came for her again, Akimoyera. She was to stay until June 1963. While there, a very disturbing incident occurred. She gave birth to a baby boy on 4th of April 1963. This young man was David Maina, after her father, Akimunem Rufafao, which was very highly suspected because I was not sure of the father, as well as the fact that if he had been my son, the mother would have insisted on naming it after my father. Thus, she must have known it wasn't mine. In June 1963, she came back to me, and despite knowing that the baby wasn't mine, I accepted her. In 1964, she disappeared early in the year. She reappeared only to disappear again and resurface in December of that year with a newborn baby girl who they named Wanja. The most painful thing was I wasn't the father. In June 1965, she disappeared and went to live in Kahawa with another man whom I did not know. In February 1966, she came back from Kahawa only to disappear again. In June of the same year,
and resurfaced again in December when she gave birth to a baby girl. There was a delay in naming this child because when I insisted we name it after her mother, I already assumed that the first girl had been named after my mother. There was confusion because they had already named the previous one after her mother. My mother's and her mother's name are both Wanja. Do you kana how? O kana kana ali. Agigeta Wanja. No igwa riu baba agitua ni mamu wao agituo. Riu ndia magia kana agage gakeriri. Agigitua magigete Wanja. No riu gwituika atigituo tondu we ni amenyaga already ni atuite Wanja atuite ndatuite baba mamu wa muthe atuite mamu wao. Wanyita tondu no tuli hau no nyambe njurie kiuria. Oria. Kugikorwo mucie kwina Wanja igiriri. Gutingikorwo na confusion ni kiho gaciana tondu wetha mwana Wanja na kwina ungi Wanja ri. Riu ri ni guthia maundu ta macio. Taru niona ndanagia na incident. O uguo kurerwo uhoro wa marriage ri ona ndanakona changamoto ciakwa. Na taru ri my first wife ora twari nake ri. Mamu etagwo Nyambura na sister yake etagwo Nyambura na my mom etagwo Nyambura. Uguo handu hau tungiathire tuciare twana tunari tutatu tungietirwo Nyambura. Ni kuri andu matuaga no mutugo no gigikuyu ri ni hari ritwa ringi taru eko ringi etagwo Wandua ri he ritwa ringi equivalent na Wandua kwanyu no mu decide kuhuthira riu wanyita okorwo ni ta riu haha ri it was a different one tondu that was not the reason being used ha gwatuikire ndanginimwo hau uguo tondu already ni animite mamu wao ni amenya kingoro ni animite mamu wao koguo magithi magiukana ritwa ringi ria muhiriga makimwita Wangui wanyita. In February 1966 she came back to power to disappear. Yeah. Okay, sorry, nigwa beta korero hau kidogo. This is when I realized that the second born had not even been named after my mother, and is always the custom. Therefore, since they could not name her mother twice, they picked on a clan name, Wangui, which was a neutral name to please me. But I was very sure the baby wasn't mine. During this naming crisis, my mother-in-law abused me with very hurting words. She claimed she did not want anything to do with Gaido clan because the family could only produce bulls to service her daughters. Therefore, she did not want dowry from me. In July 1967, I decided to take my wife and her 3 children to Olkalau, away from her family, so to have a chance to build our family. But our time together was short-lived because in January 1968, she sold all the household goods and ran away. From that time until August 1969, while she was away, I came to learn that she had lived with 3 different men as follows. At first, she was married by a Mr. Kafoga at the Githogoro estate for a few months, but was chased away when he learned that she was somebody's wife. Then she moved to Toriro estate, where she was kept by the estate clerk after she got a job there and lived next to his house. When they fell out with the clerk, she moved to Kefufuti estate, where she got a job pretending that she was a widow. While there, she befriended another man who impregnated her. In 1969, she came back very pregnant, and a month later, in September 1969, gave birth to a baby girl named Wambui, after my sister. My sister muthe ho uraikara na guku Ikamba-ini waikite Ikamba-ini no ni erega kuhuruka arohuruka uhoro. God knows she wasn't my baby. From 1969 to 1970, we lived together. In May 1971, she got a job at Falikon Estate and moved into a house there. While there, she gave birth to a girl whom she named Jerry. Jerry akoragwo kuria USA, ni athire USA miaka mingi mithiru. By this time, I was living in Githurai and had become a born-again Christian. So I continued to visit her at Falikon home, hoping she would change her waywardness and settle down. But instead of changing, she moved away to an unknown place to get away from me. In 1973, she came back to my house. All this time, she was giving birth and leaving me with the babies to take care of. Again in 1974, she disappeared only to appear pregnant in August and gave birth to another girl, Wanjiru.
After this, she stayed only for 4 months before she went off again to live at Kamae in Kahawa area, leaving me with the newborn to tend. She stayed away the whole of 1975. Then in March 1976, she came back and stayed until November of the same year, and then went to live in Kamae again. At this time, members of Kamae AIPCA Church, whom I was their preacher and were aware of all the troubles she had given me, decided to bar or block her from attending their church. In December 1976, she came back to my house and gave birth to a boy, whom we named after Gaido, after my father. Soon after, she ran away in early 1977 and left me with a baby only 5 months old. Sa huyo ni huyo brother yetu anaitwa Gaido. Before she left, I had told her my plans to move to Githurai, to my house, which I was then building at Soweto in Kahawa, Soweto. So even after she left, I still set to achieve my goals of moving my family there. Imagine my shock on August 1977, on the day that I finished putting the doors and windows, to find her settled in as if she had not been away at all. She did not even ask for permission or forgiveness for having been away for several months. It looks like she was monitoring my progress from wherever she was. In December 1979, while we were still together, she gave birth to a boy whom we named Dekei, John Dekei, after my brother. 6 months later, she took off, leaving me with the baby and the others. When she came back in July 1981 from her sister in Eldoret, she was pregnant and gave birth to a girl in November of that year. She named the girl Wanjiko Njoroge. Interview. Even today, I have never known where this name came from, because it does not appear in their clan nor ours. In 1982, she went off again because I was making a lot of noise, wanting to know where the name Wanjiko Njoroge came from. She went to live at Mweki in Kasarani. However, when she tried to come back into my house again, I resisted and chased her away. But I called a committee of church members to try and solve our differences. During this meeting, she confessed that the reason why her parents had refused to accept my dowry was because somebody else had paid dowry to them. She also confessed that all the 9 children we had, 4 of them were not mine. But she refused to disclose their fathers. She also promised that from then on, she would never run away again. Thus, filled with these sweet promises, I thought that life was going to be smooth for us. Before I decided to move my family out of Nairobi and settle in Okalao and bought a shamba there, I also informed them of intentions, and even my wife thought it was a good idea. We agreed to move once the house was completed. When I finished the house, I told my family to prepare to leave for the new home. My wife ran away on the day before we moved. I had to move the rest of the family without her. Okay. From then on, she disappeared completely. She has been coming while I am away to see the children, but will never appear when I'm there. It seems that my life has been to bring up her children, while she gave birth to them by other men. I have resorted in hiring house girls to look after the little children since she started leaving them with me at a tender age. So far, I have employed 6 maids for this purpose. From all this, you can see how my life has been derailed by this woman who completely refused to be at my side in holy matrimony. I am asking the Bishop Synod to allow me to remarry and still continue with my pastoral duties, because I have been a victim of cruel woman who does not have respect for chastity in my marriage. After all, we had not done a church wedding because her mother refused to ratify it. The Nairobi branch has been very much aware of this development. In particular, I appreciate the help and support given to me by members from Githurai, Marengeta, and Kahawa Soweto during these trying moments in my life. At Deacon Samson Mwangi Gaido, then Akasisi National Chairman AIPCA, and then Jiro Mbogo Advocates, who alikuwa wakili wake hiyo time, Chairman, and then the Chairman Gaido Clan. Acio makoro na guko gatondo. Riu rugano ruu ni ndaruthoma na ni ndamenya ni rugano rungirehe a lot of questions
kuma kuri andu na ki but nie rapati ku verify ino ni document dutete from the records ono githi gotini ni ukumia nice file there and also on the same note hena kindu ingiruta gya go verify ati affidavit ino ri ya signirwo ni the late Archbishop Evans Ndungu uria woire after muthea kuwa na affidavit ni yake ri hena minutes arutete haha yari cia mucemanio wari 1993 yeah 14th of February kwa Valentine's Day na niona aneo bishops yaro mari kuo kana 15 na verify Tony Evans Ndungu tondu ni yari affidavit yake arutete atana kuwa concerning uhoro uyu no they know how he kindu kiradura attention akiari uhoro wa ino ni mucemanio uria mekite na agenda number 2 yari kwarĩrĩria uhoro wa muthee ndirageria kwaria ngigeria gwikira mukonde marwa maya tondu ni ma discuss to ha Bishop Synod and don't forget mwiroreri nyamu ici ni nyamu ngithi nginya kuria kanitha na ni uguthi ni ukuona records in the records agenda number 2 ri yaragia uhoro wigi uhiki mutheru wa Archdeacon Samson Mwangi wa Gaitho ni etirwo nigetha akamenyithia kiama ati mutumia uria maikaraga nake orite maita 18 na ni aciarite ciana 4 na andu angi na ni maregeti oruya kunyihia hari mutumia ucio reke njike uguo njitikire tondu maroma ni interpreted na githunguri no na ndona ni mamaya horo wigi hiki mutheru wa Bishop na magacainwo haha Reverend Bishop S Njiriri Anjiro Synod Chairman na Mr Gishamba agacaini how Reverend Right Reverend Bishop F Gishamba Synod Secretary no baroma yari ni matranslate tondu this is a document igoti-ini kuguo ndigi no nginya ethro ofikiria government interpreters nigetha makimi interpret ihote gukinya igoti-ini riu nguthomere agenda item number 2 uria igaga niyo ru interpret na githungu haha with reference to the holy matrimony of Archbishop Samson Mwangi wa Gaitho. He was summoned to the meeting. He informed the synod that the woman with whom he had been living had run away 18 times and had born 4 children fathered by other men. Archdeacon said that he had tried his best to reconcile with the woman but had failed. He pointed out that he was not married to her either according to Kikuyu customary law or church law and did not know how to proceed since the church did not allow preacher to live with a woman without going through the rites of holy matrimony. After asking Archdeacon Gaitho to leave the room, the synod agreed the following. Makimwera abe akinyeja rumakihitukia matua maya. Since the woman in question, whose name was Rebecca Wangari, had committed the serious sin of adultery, Archdeacon should look for a good woman who was a believer so that they could be joined in holy matrimony. The Archdeacon should acknowledge that her responsibility for the children he had fathered with Rebecca Wangari. He should educate them and accept that they would be entitled to inherit his property since he was their father. He should never stop their mother from visiting them or staying with them since they and not their mother were entitled to inherit his property. When ahetwo rutha no athione ciana ciake na ndagirire irio affidavit iyo ri ikina maundu maingi hihi hena mangi gucokera tondu no aniyo na nironania haha ni wega onoko tiko preempt no tondu when we are still there wega ngonie uyu ni Archbishop ucio akienthronwo on the 13th of July 2011 na yari function nene muno nona na attended ginya the president na this happened 10 days before the dad passed on. Tutakinyeta haure ndira tucoke here irwa riri na tutakinyeta irwa riri ngioria ngukuri uria kiria gia kuria Soweto ni mwathie kuria Soweto muga ni mwakora ciana cia ciki hindi yo mwana uria mukuru kuu ari na miaka ta igana uguo hindi yo ri
riu ri ni kwari na David mwathi kuria Soweto mwako ni mwathi kuria Soweto ni mwakora ciana mwana uria mukuru kuu ari na miaka igana mwana uria mukuru kuu ri mari ari ndigota kumaheana by age no ngikiona maciaragwo 1963 ri na ithuĩ tũrĩ andũ a 79 ire na ndona acio nĩ andũ me almost 16 years ya senior koguo marĩ andũ anene na naigua hĩndĩ ĩyo bado tũtiakĩrĩtwo rĩu ta ũrĩa ndarĩ na mĩaka 1989 ndarĩ na mĩaka 10 unaona koguo rĩu no akĩona rĩu acio nĩ andũ makĩrĩ 26 na kuu ũguo because I would think even David hĩndĩ ĩyo nĩonete wĩra atũrage mwarimũ ha Pangani nake ũcio wĩtagwo Wanja akoragwo gwa Kanjũ hĩndĩ ĩyo nĩ maingĩrĩte gwa Kanjũ koguo rĩu ciana iria mũno twaikarire nacio kũu rĩ ciarĩ ucio John nĩ harĩ na Gaitho na iritu acio wa Njirũ nao na hĩndĩ ĩyo Kajini kau karĩ kairitu kanini mũno na rĩu my brother no rĩu kũu twaikara Soweto rĩ tutikarire kahinda karaihu tondũ around the same time rĩ baba nake nĩ ateithĩka nĩ atuĩka commissioner nona kũgũra gwa Kanjũ na nĩ aheo nyũmba yarĩ harĩa Karioko kũrĩa gwĩtagwo Karioko harĩa Hairatũ koguo nĩ twamuvirwo kũu na nyũmba ĩyo nĩ ikarirwo nayo mũno for a long time tondũ yarĩ tarĩ meeting central meeting point tũima thukuru kũrĩa mũndũ aima tuokaga kũu tondũ na rĩu hĩndĩ ĩrĩa akoragwo 92 rĩu niĩ na India gĩcoka rĩu ndathi form 1 rĩ nona rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo twambia rĩu ũrathiĩ thukuru muoka mũgaikara rĩu Karioko arafu mũgacoka rĩu mũgathiĩ gĩcagi ithuĩ twarĩ na gĩcagi gwitũ nao marĩ na gĩcagi kwao na in fact wakorwo no ngwĩre ũhoro wa kanyũmba kau gokĩreza coincidence tondũ mũthuri ũrĩa wĩtagwo Benjamin Kahĩhi Archbishop ũrĩa wa pasire rĩ hĩndĩ ĩno othe maũndũ marathiĩ rĩ by the way my mom nĩ mũracĩrie na agatinĩrio kĩande na ageka atĩ na nginya na agĩkĩrwo ũhiki wa kanitha koguo kĩhinda kĩu maũndũ macio marathiĩ rĩ no mathiaga kũrĩa kuona mũthee na nĩguo mũthenya ũmwe Archbishop Kahĩhi okĩte kũu nĩguo amwĩrire atĩrĩrĩ mũirĩtu ũyũ wakwa rĩ no niĩ kũrĩa twamũrutire wamũrehe rĩu ningĩ ndoro-inĩ ithi nĩ ũkwenda wĩcirie harĩa ũkũmũiga tondũ environment ĩno ti njega na nĩ ngunderu mũno at the same time ũkona guo nĩguo nyũmba ya Karioko ĩroima nona koguo rĩu rĩ nĩ gũgĩkorwo na wandanda mũkuru tũgĩthiĩ Karioko na twathire tũrĩ othe nginya ciana icio gũtirĩ mũndũ watigwo nyũmba ĩyo yacokire gũtigwo yaikaraga mwanake wetagwo Mũikia wana gũkũ ikamba-inĩ kazini itũ na nĩ kũrĩ kazini ũngĩ witũ woimĩte na gũkũ Magina waikaraga kũu na after rĩu gwathiĩ nyũmba yacoka yatigwo ũrĩa yacokire gũtigĩrwo kairitu karĩa wonire kanini kau getagwo Jane nĩko ona gatigĩirwo nginya wili gakĩrwo gaikarage kũu koguo rĩu tũgĩthiĩ kũrĩa Karioko no tũrĩ o kũu Karioko rĩ hĩndĩ ĩyo mũthee noigua nĩ agũrĩte mũgũnda kũrĩa just mbere kidogo nĩ agũrĩte mũgũnda kũrĩa Olkalau in fact magũrĩte mena cousin yake magĩatũrana nuthu matũrana rĩ my dad akĩoya ĩka 15 no rĩu ĩka 5 agĩcitenga na agĩcirutĩra taitũ na akĩhe mũirĩtu ũcio wĩtagwo Wanja ũyũ sister itũ ũcio step sister na amũhĩre ndũ agĩtũmi gĩkĩ oigire atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo mamu aoraga rĩ nĩ marerire ciana ici mũno ici rĩu ciarĩ nina nini kũmũkĩra menake koguo akiuga no ende kũmũcokeria ngatho tondũ wa wĩra ũrĩa arutire wa kũmũteithia kũrera ciana icio hĩndĩ ĩyo tondũ igwa gokaga ge kanini nyina agatheca rĩu agĩcoka gũka rĩ rĩu Wanja tondũ nĩ mũirĩtu wa mũnene tu gwĩka atĩ rĩu mũgũnda ũcio amũnengerire nĩ ũndũ wa kũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mamũteithirie kĩ na akĩrutĩra taitũ wĩ different ĩka 5 njuge ũguo kuna ĩnĩ supporting document ironania atĩ baba wanyu nĩ arutĩire Wanja kĩrĩa mũgũnda ũcio ĩho tondũ rĩrĩ ona ũngĩthiĩ ũthome haha nginya wĩlũ-inĩ rĩ na nĩ arĩtie ũhoro ũcio na twĩcua atĩ nĩguo gwathiĩte rĩu rĩ nĩ maũndũ maingĩ mothe me haha maandĩko-inĩ maũndũ-inĩ mothe me haha maandĩko arabu mũthee kĩrĩa ekĩte nĩ arĩ mũndũ mwĩyaria mũno mũthee nĩ arĩ mwĩyaria mũno tondũ nĩ endete mũno gwĩta ta brother yake marĩ cousins no amwĩtaga brother aikaraga harĩa Magina wetagwo Bwana Ndung'u wa Kĩnyanjui no nĩ arega gũpass na mũthuri ũngĩ wetagwo ithe wa Kadu na nĩ ũcio ũrona one of the administrators harĩa ũcio wetagwo Kahunyo na athuri angĩ nĩ endete mũno nĩ yaragia koguo nĩ aragia maũndũ macio openly nginya ona tarĩu na hagũthikwo harĩa rona arutire kuonania tene mũno nĩ hĩndĩ ngahurũka ngathikwo haha wanyita ona nĩ etĩte nginya ciana icio hĩndĩ acio mũtumia ũcio ũngĩ it was 2010 kũrũgia mwaka 2009 or 2010 one of those years nĩ ametire gũkũ othe magĩũka wanyita na agĩũka akĩmera maũndũ maingĩ mũno na hau nĩ ho amerire ũhoro wa rĩrĩ
mũgũnda ũrĩa wĩ Juja Farm, akĩmwĩra mũgũnda ũcio Juja Farm to ũgũrĩte na mamu wanyu, hĩndĩ ĩyo mamu wanyu ekuo, koguo mũgũnda ũcio rĩ nĩ mweka atĩa, na makĩaria maũndũ maingĩ mũno. No nĩ acokire akiuga, he kiugo igĩranĩirwo nyende, akiuga niĩ mũndũ ũrĩa ũkaruma kĩndũ gĩakwa itamũhete, nginya mahĩndĩ makwa me kaburi nĩ magethithimũka, na nĩ agatuĩka karemi. That is something that he said. Wanyita? Na nĩkĩo nginya ũrona ta rĩu nginya mũgũnda ta ũcio tũikaraga kũrĩa Nyahururu warĩ 3.5 acres. Hĩndĩ ĩyo okire gũpass rĩ aheire, na ndĩ na mwanake ũcio wetagwo Gaitho harĩa no sister ya mũthe, na tũtũraga nake all this time, nĩ mwana witũ. No rĩu tondũ nona ũrĩa huana rĩ ndehotete mũno kĩmeciria rĩ, akĩmũtigĩra mũgũnda ũcio, akiuga no rĩu tondũ we ndangĩhota gũthiĩ gũikara kũu rĩ, nĩ arĩ brother aketwo Gacĩhĩ, ona nĩ ũkuona haha nĩ handĩkĩtwo amũtigĩre interest. Rĩu ũguo ndagĩkuonirie atĩrĩ mũgũnda ũcio rĩ, we had all the right onaguo gũthiĩ tuge atĩrĩrĩ mami gũkũ nĩkuo akĩirwo, nyũmba ĩno nĩyo yakĩirwo, no tondũ nĩ aigire ũguo rĩ, na nĩ tũrigana akiuga ũguo mũndũ akahe kĩndũ gĩakwa itamũtigĩire nĩ agatuĩka karĩmi. Wanyita? Rĩu gũtirĩ mũndũ ũngĩenda itherũ ya mũgũnda ta ũcio. Rĩu ngũcokia thutha kidogo. Ĩcoka. Marũa maya wathoma rĩ, mena ũmwe ũrĩkũ atĩ marũa maya nĩ baba wanyu wandĩkire? Rĩu ũrĩa ingĩkwĩra nĩ atĩrĩrĩ, marũa maya rĩ, ona initially na ndwa translation ĩno ĩkĩtwo marũa maya rĩ, na translation ĩno ĩkĩtwo marũa maya nĩ ũrona ona ũngĩrora flow ya gĩthũngũ nĩ almost the same, na marũa maya rĩ nĩ harĩ the Kikuyu version of it. Wakiri wandĩkire wiru ĩno niwe wina the original, na nĩtwageretie mũno atũrutire nyamũ marĩa mandĩkĩtwo na guoko, tondũ maya ma interpreted for the sake of nĩ mũgĩthi kĩama-inĩ rĩ ti andũ othe a Gĩkũyũ na ti kĩrĩa, nĩkĩo mandĩkĩtwo na no nginya marathiĩte nginya igoti-inĩ. Koguo hena the original version ĩrĩa andĩkĩte na guoko gwake ũguo, niĩ ndĩmĩonete na maitho. Na rĩu twahũrĩra wakiri rĩ, wakiri aroigire tondũ arĩ mũthe wakiri wa mũthe hĩndĩ ĩyo andĩkaga wiru na maũndũ marĩa mekaga, no rĩu hĩndĩ ya mũthe acokire gũkua rĩ, indo ciake na ndagĩigire akaimba. Hĩndĩ ĩrĩa tũrathire kũmwĩtia rĩ arauga rĩu no atũmire mũndũ akaimathia marute, na ndĩa nĩ megũ, na hĩndĩ ĩrĩa megũka nĩ ngũgwĩta na nĩ ngakuonia na nĩ ũkahũra nginya mbica wenda ũmaige, tondũ ũcio nĩ mwario wake na handwriting yake ndĩakĩhuanaga handwriting cia andũ arĩa angĩ. Na ona marũa maya nongerwa haha nĩona ĩno ici nĩyo wandĩkaga, ũyũ nĩ mwandĩko wa mũthe ndi nĩkĩandĩkagĩrĩra gũkũ, ũyũ nĩ mwandĩko wake. Tũthiĩte mũno rĩ tondũ harĩa hakĩrĩ na andũ matoĩ Gĩthũngũ na rĩngĩ matinakorwo makĩnyita wega ũrĩa wathoma haha, no ũgerie gũtũhe karũgano kau na njĩra nguhĩ mũno igũrũ rĩgiĩ marũa maya. Rĩu rĩ gatikũraiha mũno, no ũgerie gũgakuhĩhia. Basically tondũ nĩ ga-summarize haha affidavit ĩno ya Bishop rĩ, kareretha ona in fact nĩ ti wega ngĩmathomere hau nĩ ngũmenya ũrĩa ngwĩka, kana no ũndeithie gũthoma Gĩkũyũ gĩkĩ no gĩtingĩnema mũno, tondũ kau nĩ ta ga-summarize ũhoro ũcio wĩ wothe. Through affidavit ĩno koigĩte atĩ agenda number 2 ũhoro wĩgiĩ ũhiki mũtheru wa Archdeacon Samson Mwangi wa Gaitho nĩ etirwo nĩgetha akamenyithie kĩama atĩ mũtumia ũrĩa maikaraga nake orĩte mĩaka 18 na nĩ aciarĩte ciana 4 na andũ angĩ 14 ti mĩaka maita 18 na andũ angĩ, na nĩ ageretie o ũrĩa angĩhinyia harĩ mũtumia, angĩnyihia harĩ mũtumia ũcio, na nĩ kũremwo na mũtumia ũcio tũtihikanĩtie kĩgĩkũyũ ona kana kĩhiko gĩtheru. Koguo nĩ ararigwo nĩ atĩa angĩka na watho wa kanitha nĩ ũrarega mũhunjia gũikara na mũtumia matahikanĩtie ũhiki mũtheru wa kanitha-inĩ. Thutha wa Archdeacon erwo oime nja nĩ kĩama gĩkiuganĩria ũũ: nĩ ũndũ mũtumia ũcio ũgwĩtwo Rebeka nĩ ehĩtie rĩhia rĩu rĩa ũtharia, Archdeacon ethe mũtumia ũrĩa wĩna wĩtĩkio wa Ngai mwega mahikithanio na ũhiki mũtheru. Ciana iria aciarĩte na Rebeka Archdeacon amenye nĩ ciake na acithomithie na amenye ena igai rĩawe tondũ nĩwe ithe wao. Ndakanagirie nyina wao gũcerera kana gũikara gwĩ ciana ciake.
tondu ciana nicio ina igai no ti nyina wao oro ciana ndo gicamaraithirwo riu uguo niguo ihurwa riu rikiugite niguo riu no turi hau he irua riri ihua riri ndona rina uhoro munene ihua riri rikiandikwo ri baba wanyu na mamu wanyu ri ona uko ugire ndukwenda guciaria muno ri hindi no ni maikaranitie ni kuri utiganu wa guikarania na gwika uhiki tondu no na matiagikara nake makigiana no magikaranitie miaka iyo ndaguga atiriri guikarania na gwika uhiki ni maundu meri tofauti na nona haha hena nginya uhunjia involved no muko muikara na mutumi andu aingi ona meka ka mistake mucoka gwika uhiki wa kweruhia hindi ya gweka uhiki ati mundu agathia goka kurutwo nyona ta maundu macio ta mahuri ta mathii ndiunete gwathire no ukirima kikinyagia na no wega no andu aingi ri mwaikaraga kona mundu maikara miaka 10 macoka uthi gwika uhiki ona njui nginya andu ni njui akuru nginya mundu matie meka uhiki na nginya ciana ciao nene nginya gutukira koguo uguo niguo kuri tondu ngikwirire makiambani harite 6 kuonana riu ndiui in between hau ri mambanirie ri wanyita no ndikuga matikaranagia maikaranagia eni so ya ko ringi hihi ni mamu wanyu wa mwirire muthe twandike irua riri riu ri hau ri tondu mamu ekuona muoyo ri na ndenda muthenya mwe akage gikaro ri kiuria kiu no nyende agacokia no ndigwiciria ni akinyitie maundu macio hau tondu no igwa riu ko nita gwithio maundu macio ma bishops no ndiri niwe ndagugithie tondu we ndakiri bishop na magwithi gwikikira na kuu nona riu go no gwingi kwira for now ndona iyo riu rikiuga ati hena ciana cia hingo inya baba wanyu arageria kuga citiari ciake hihi rugano ruru no korwo ruthondeketwo tondu inyuĩ nĩ gũka mwokire akageria kuonania ona family ĩrĩa ĩngĩ ĩkĩrĩ ona ciana citarĩ cia mũthuri ũyũ riu ri reke ngwire ona icio ya gukorwo wi muciare kana utari muciare ni mundu ri ndimakanagia muno tondu taru ni andi na problem tondu taru no muthi mangituika ati ona acio mareo tiake ni matuika keri guti undu gucenjia ati uria turaikara tondu in fact muciari wake in fact reke ngwe karwano kanini ni he muthuri uriga gukorwo agikua gitanda-ini ri akiuria mutumia wake atiriri ni he kaundu ndenda unjera ndukahithe ari na family ya ciana icio imwana na imwana ciena hinya muno ndaihu no ni hari na kamwe kara kari kanini koneka ga kuhitanie na gatiari na hinya muno gakoneka ni gathayo kidogo akimuria atiriri uhoro wa ciana ici ni nyenda unjire kana gakari agini ndi na thina nao no kana gakari ni kau tondu kana kanyona ati gakwa no nyende tu unjire uma na ndikurakara tondu ni no gwithonga ndiratho amurie no gwenda kumenya kau noko gaku agitiako wanyita kuo ndage gukonithia atiriri uhoro wa guciarwo ri ni nyina mwana omenyaga na to be honest hatiri handu hakinya ukerwo atiriri muraingira handu qualify kuringa uciaritwo nu nanyita icio ni irrelevant the moment guku thiritu ko tiganetio ni ngai maundu maria ureka ati handu kerwo riu ukondo wa Archbishop Gaitho coka mwena uyu we are all living kugo na irwa riri I've told you it's so unfortunate ni rimira ti ni kindu ngikena muno ukongere discuss no ruo ngwiri ri guikia nguri ti undu ngiru ni kwenda riu ki maundu ta maya andu mamenye tonago ni ronire nao kwina andu mathi maruga makwaria ri guti undu matararia makaria ndeto nginya mo iria matoi wathi mtandao-ini wakora nginya urumirwo ni mundu nginya ukarigwo oria mundu uria ungiki kugo riu ri uhoro wa marua macio ri no njugire tutigire hau ndiari ho makiandikwo no tumarutite from government records ono ngithiurure case bani ukumakora hau nego ona tukimatigagira hau ri ikungituika atiriri ringi irwa riroga cio uri igoti-ini kungituika ringi irwa rina challenge na kwerwo ati DNA ni gwikikwo ikuoi kuoneke ati ciana ici ciothe ni cia muthuri uyu riu ri ingikora gikoru gugicario ki na gutiri mundu rakana wetha uciaritwo nguria uciaritwo ri akore uyu gwena in fact ringi kwa ni atiriri andu aria moyo horo uyu ri tondu ni kuri andu a miaka iyo ri especially andu aria mwena ucio wa marengetana kama eri ni kuri andu manaikarira ndeto ici muno na in fact ni hari kaundu he muthuri wa toire kaundu kari very kari no kaundu utidai kari to kari na thoni no ga concernete cira uyu koguo ni ndeto ciaragio openly he athuri ona muthea yuka gukua ri
na angĩ ona makuĩte thayo metagwo Awarũru kĩrĩa Mũkaria ithe wa Njoroge acio maikarĩire ndeto ici makanoga nĩ ndeto ciikarĩirwo mũno na nĩ andũ nĩ maciũĩ ti atĩ nĩ ndeto ndĩreka atĩ in any case no nĩ ndakwa nĩ government record ĩrutĩtwo handũ and you can go and verify nginya kũrĩa igoti-inĩ yes andũ maharĩa magacoka makoria atĩrĩrĩ ĩkũngĩtuĩka atĩ tukiuge inyuĩ mũikare kando tondũ mwauga nĩ gũka mwagĩũkire na DNA gĩkwo nĩ gwakĩoneka ciana icio cirakĩrĩkana inyarĩ ti ciao kwĩrĩkania atĩrĩrĩ ciana ici ingĩrĩ nĩcio cigũkorwo cikĩramata indo cia mũthee we no ĩtĩkanĩrie na maumĩra ta macio rĩu reke ngwĩre atĩrĩrĩ he kĩndũ kiuga atĩrĩ nĩ uga nginya koragwo mũndũ atĩ you come from a poor background ĩthira mĩaka 30 niĩ na ndigwĩciria atĩ nona nginya tarĩ gũkũ tũikarĩte niĩ na kũrĩa ndĩraka nĩ kũraihu mũno kuma haha na ndingĩaka harĩa tondũ no nginya nĩ kũndũ nginya kwatinda gũkĩrwo kurienda gũkũ nĩ kwa mathĩ tondũ nĩwe wahigĩte gũkũ rĩu niĩ nginyĩte mĩaka yakwa ya gwetha indo ciakwa na tokona indo iria ndĩnacio rĩngĩ wa mũtheo na ayoka gũkũ ndangĩona indo ta icio nanyita andũ magĩte mbia andũ anini nginya andũ mena mĩaka 30 koguo ũhoro wa gwĩciria ũhoro wa igai-rĩ the moment wa time meciria maku ũhoro wa igai-rĩ we kwaca we nĩ wamba worĩra ũgũkinya mĩaka 30 tambotige maũndũ macio tondũ tarĩu we tondũ waiguire history ĩrĩa waheirwo ya mũthee-rĩ nĩ harĩ handũ waiguire gũtuĩka atigĩirwo kĩndũ ciothe nĩ gwetha ndeti gwetha kũndũ nginya ingagĩra cioro akarera makuno agakate makuno rĩu nĩ ndagĩcoka gũteng'era kaini na niĩ nĩ agĩtũciari na tũthomithia rĩ indo ciake rĩu ateng'erania nacio ciake ũngĩgĩtigĩrwo nĩ nĩkĩo no heo it's well and good and fine no ndũgĩtuĩka atĩ nginya ndĩkĩ na mĩaka 45 ndĩrathiĩ gũteng'era ũngiuga ndiatigĩirwo ndiagĩtigĩirwo no rĩu thaici ndiagũkorwo ngĩciakĩra gũtigĩra ciana ciakwa tigĩra gũtigĩrwo koguo nĩ akũgĩtuĩka thaici nĩ moka kĩndũ niĩ itangĩtĩkĩra kĩhutio nĩ kũrĩa maĩ mamwatigirwo na mũgũnda ũyũ nĩ ndiakuonie taitũ yandĩkĩtwo mũthee na my mom na mũthee koguo mũciĩ ndũngiuga atĩ ona in fact ona haha ndonguonie nona taitũ nĩ yandĩkĩtwo atĩ Samson Mwangi Gaitho and Bertha Nyambura Mwangi nona na ũngĩũka rĩ no wone nĩ joint ĩtagwo joint residency kana common residency nĩyo yugaga atĩrĩrĩ mũngĩkorwo mũnyitanĩire na mũndũ kĩndũ na ti kambuni rĩ no mĩrore no mĩthuthurie mũndũ ũmwe angĩhĩtia kue rĩ automatically mũndũ ũcio ũngĩ nĩ acima kĩndũ kĩu no korwo mwaigĩte nĩ shareholding ona kambuni ya mũthee rĩngĩ me 50-50 mathĩ angĩoire share yake ya 50 ĩno ĩngĩ 50 yatigara onake no entitled kũgaya tondũ mũtumia wake rĩu ĩkiunangwo kũrĩ andũ arĩa othe interested parties nona no joint residence tondũ no ũrĩkinya handũ no ũhikanie mũgĩkorwo mwandĩkĩtwo kĩndũ na mũtumia waku we ũthece kana we athece mbere automatically kĩndũ kĩu gĩthiaga kwĩ mũndũ ũcio ona gĩtithiaga through succession this is not part of the estate tondũ gĩkĩ nĩ kĩndũ magĩethete me hamwe na makĩandĩkwo in their same mind magĩthiĩ makĩandĩkwo rĩu ndũĩkaga marutĩte mũndũ 50% makĩgũra kana ũrĩa mathire no taitũ ĩyo ĩronania mũciĩ ũyũ nĩ wao nĩ wa mathĩ na ũkĩrĩa rĩu indo ici ingĩ ciĩna kũu ciothe rĩ gũgĩtuĩka rĩu nĩ gwathiĩ gũiga rĩ mende kuoya rĩ ona ti mũno in fact nĩ kũmoimagarĩria merethiĩ taitũ ĩno ndĩrona nĩ ĩrehete thĩna mũno na taitũ ĩrĩa ndĩronire copy yayo rĩ ndĩrona ĩngũranire ĩno nĩrĩkũ nĩ ngũkorwo ngĩmekĩrĩra harĩa tondũ taitũ ĩrĩa ndonire rĩ yaugaga Samson Mwangi Gaitho ti handũ ndonire yandĩkĩtwo Bertha kĩrigwo kaĩ kwĩna taitũ cigana cia asa nĩ ngũkuonia rĩrĩ haha ũguo search in fact nyamũ ĩyo ĩrĩ mwĩ ndĩna document nyingĩ ndĩ wakiri by myself anake ngũrore kana ĩ haha tondũ hena search ciĩkĩtwo nĩ David ũcio brother yao search ciĩ haha na wone ciugĩte ĩrathoma ũũ no thiĩ na mbere tũhĩnda tũgũthiĩ break nĩgetha tũnyue tũmaĩ rĩ ngũgũthira through nyamũ ici tondũ ndingĩkĩhota gũthiĩ ngĩthiĩ through ciothe ũkĩrĩa nĩ wanyita nĩ ndona wanyonia taitũ ĩno na he taitũ nyingĩ ngĩkoretwo ngĩonio na ũkerekana atĩ taitũ ĩno rĩ yarĩ ya mũthee no nĩguo mũthiĩte mũgeka ũkarabati taitũ ĩno ĩgatuĩka thaa ici gũkũ tũrĩ kũrathoma koma mwanya hihi no gerie gũtũtarĩria kĩĩ gĩathire na mbere wa mbere hena taitũ tũcoke harĩa horo bara nginyo nĩ ndakuonia taitũ ya kũndũ gũkũ na ndakuonia ĩregistered na Samson Mwangi Gaitho and Bertha Mwangi that was in 1999 tondũ nĩguo mũgũnda ũyũ wagũrirwo na mũgũnda ũyũ rĩ
riu arrangement ya mamekire makigura ri they were a couple na othe guti mundu tarutaga wira my dad ni akiri mwena kanitha na no muhuru wa biashara my mom onake no muhuru wa biashara na hau turi hinde turi kinya kwaria ciake in terms of career yake uria development ni gukuonia nginya uria thiete up to date tondu ni mwana biashara ni akirutaga wira taito no ukugete ati before na ugete uhoro ate wa gutuika ni atuika ya mathiri ati yari ya baba wanyita na taito no ngiukorore haha ri hadi na search copy na kona uthome search copy no ri yekitwo 2022 niguo na yekitwo ni David Maina Mwangi ucio ni our eldest brother from the first family uria wari mwalimu kuria Pangani na nona hanetitio ID current copy na ki na gikasachi iyo mugunda uyu uri ni block 1 386 niguo na noguo rathoma haha 386 na noguo ndika niguo wake na records ni onetio kana ni guthi gucompare ni guthi gucompare tondu riu naguo mundu hindi arenda guthie case ri kana ku express point ri mundu ahuthagira miguo yake yothe no kore nginya mundu afikite kindu agoka nigetha ahote kuonia andu no status ya nyamu ino ri ni irakuonia no na icio ni appendix 48 49 na ino ni filed record igoti-ini ino David ni eka search yoimirire ki tathoma haha yoimirire ni ya Samson na Betha riu ri na thithu twikite search ino nio mekite ino ni affidavit turutite nyamu-ini yao koguo ri undu ringi kwira ni ati kundu guku ni he undu ndakoetagwo joint residency na joint residence kana common residence ri ni kuria muikara na mutumia waku na maundu riu haha it's not a shareholding neyo ndirakwira ungikua aiko nwe muthuri ni mutumia automatically no assume position ya mugunda ucio and vice versa no korwo ni shareholding ine niguo mwiranaga atiri mwari na shareholding yake 60-40 riu 60 yaku gakioya tondu ndunagikua iri ingi ri taruo kwa mari 50-50 kiria ri mathe ngiambirio 50% yake 50% iyo ngi 50% yatigwo onake no entitled tonetwo muthuri mutumia wa muthuri uyu na riu othe other interested parties makigana mekogaya no in this case ya common residence ri iyo na ndikutaraga part of the estate tondu kuu ni kuria muraikaraga na iyo automatically ithiaga ikite atia na nikio rona nginya kundu ta kuria muci uria wi kuria okala uri ucio na uti mundu ngiamikire effort ya tondu ndwandikitwo na maritwa mao na mamu wao no just by common sense ri na common courtesy mugunda ucio ni kuo ciana icio cirereirwo koguo na ndungitinda guthi gwiciria keri thitura ni tugayane mugunda ucio munene ungitara ika 10 na icio ingi 5 ri cirio ritwa-ini ria baba onoko ni tuwi ithui ni aheire wanja ni undu wa wira ucio ndakwira koguo riu ri niguo riu ndatheria mugunda uyu wari na tondu kuratuika atiriri ati baba wanyu agiaka muci uyu ri akaga wa ciana ciothe ndakaga wa mamu wanyu na nikio ati nginya taito irathoma ritwa riake riu ri na ningi correct kidogo ni atiriri ona thuri aria aingi manakona atumia aingi tondu my dad is not the first one ri ni kuria angi mako nginya na atumia 7-8 wanyita na in fact ono kono icirie ri even na tiwa gutidoke gwa tandu maritwa no wega tukahuthira example to this is a national figure mundu ta the first president wa Kenya ri Jomo Kenyatta ri muthuri tuhete gitio muno ri no koni ndia mukorereire ri mama angi na no na guti arugamaga oguo nginya nene makarugama ri she was a fourth wife wanyita na nginya ni atuciarire nginya president no ni aratutwarithirie bururi wega koguo no taru hindi ria wina micii yo ri andu ni ma-encourageaga muno ciana guceranira kuma guku nginya guku na nikio nginya hena mbica ngukuonia haha ci haha cia hindi yo na ndakuonete gabica kau hindi twakoranite na ngikuonia turi anini tukaga tugaikara kwao gwitwo Kidawal Kalau nao magoka gwitu na ngukuonia mbica ci haha nginya turitwo nao tumite mugunda gwitu kuria uru tuikara Nyahuru mugunda ucio ndakwira watigeirwo awa anti ucio wa pasire moka magaikara na ithuĩ tugathi tugaikara kuu na wandu areke ngwire undu wa magegania miaka yo waigua ndaingirire family ino ndina miaka 9 riu ndi muthuri na miaka 45 nie ucio maitu mukuru ndamuonire muthe akua hindi ya mathiko ndi ndamuona handu akihituka kana angirwo ni woria kana tugithi kuu na niguo twathiaga ko ni holiday tugaikara
he mbica ngukuonia haha tũhũrĩtwo kũu tũthiĩte Christmas tũka Christmas holiday mwe magaikara gwitũ ĩyo ĩngĩ tũgathiĩ kwao ũguo to mũthee nĩ ageretie mũno horo cio wa integrate family na tũkũrĩte ũguo by the way tondũ nginya nona in fact the elder brother ũkĩra John rĩ we are very good friends ona niĩ ingĩkwĩra mũtumia nginya ũrĩa ahikĩtie amuonire okĩte kũnjerera kũndũ ndakoragwo attachment na gũkaguĩ agĩkĩona haha hena kaũndũ kĩna gagĩthiĩ ũguo na tũkĩhũrĩra ndebe na nginya rĩu nĩwe mũtumia wake nĩ maciarĩte ciana na nginya my mom nĩwe wathire ũrũracio rwake kũrũgama ta mũtumia ta nyina wa mwana wanyita koguo ti andũ atĩ tũrarĩrĩria ũhoro atĩ wa andũ tũtoaine atĩ kana kĩ nona koguo ũhoro ũcio kũragia ũhoro wa gũikara atĩ kana gũkũ rĩ muthuri athia kũrĩa athiĩ rĩ ciana nĩ ingĩokire na ti atĩ andũ acio matiũkĩte gũkũ na tũgaikara nao gũkũ tondũ baba warĩ kuo na nginya atĩ ũguo moigaga kwĩ mũndũ magirĩtie rĩ gũtirĩ mũndũ kwagwo mũgirĩtie tarĩu nginya kũgĩte na incident ĩyo kwagĩrĩ ĩyo wonire yonanagio haha rĩ hĩndĩ tũka kũhingũra kaburi rĩona harĩa rĩ the older brother came with the family na marĩ gũkũ na ngwĩciria nĩ acokete maita maingĩ tondũ twĩkĩte anniversary nyingĩ ndigota keep the records but I know he came gũtirĩ mũndũ wamũririe kĩũria kana kũmwĩra waiyĩra kĩ nĩkĩ kĩratũma acio angĩ meige nja no ũrĩ woka gũkwa kĩgũthagũtha kĩgirio in fact on that fateful day ona nĩ tũgũkinya hau rĩ they came here magĩoka rũcinĩ na mangĩ mahingũrĩra niĩ nginya nĩ ndatũmanire mĩgate gatuka ke harĩa wanyita gũtirĩ mũndũ kwa ahingĩrĩirio koguo ndĩrakora atĩrĩrĩ residence rĩ no harĩa mũngĩikara no nĩ kũrĩa domisa kũrĩa rĩu inyuĩ kwanyu wanyita no gũtirĩ mũndũ ũgirĩtio tondũ mũthee akĩrĩ kombo nĩ angĩakorirwo gũkũ nĩ angĩakorirwo kũu kwao wanyita no gũtirĩ atĩ nĩ one point mũthee arĩ athiĩ kũu agĩkora mũtumia ũyũ wanyita hau maitũ mũkũrũ even a single time na no iga nginya akiuga ũguo ndiũĩ kana akĩmuonaga gatheca kana gwathiaga atĩa no ndarĩ amũkora kũu thiĩ na mbere nĩ gwathiĩ ũguo mũthee hihi mũthee nĩ arwara akũrwara hihi mwaka ũrĩkũ ũkorwo no ũririkana mũthee akuire 2011 irakuonia tondũ arwarire for 4 good years 2007 nĩguo diagonizirwo na cancer na ndirikana warĩ a very big blow tondũ ndahũrĩirwo thimũ hĩndĩ ndiarĩ gũkũ bũrũri-inĩ ngĩrwo ũrĩa gwathiĩ na ũhoro ũcio ũkĩngũtha mũno na rĩu thabarĩ ĩyo twagĩthire kahora tukĩrorera kuma mũndũ very strong agĩũka nginya akĩninwo nĩ mũrimũ ũcio koguo for that period of 4 years rĩ nĩ magiana mũno na mũrimũ ũcio tondũ nĩ athiĩte nginya gũthondekwo India UK nĩ okĩte ona okaikaraga gwakwa na tũgĩikara gũkũ nĩ athiĩte thibitarĩ hakuhĩ ciothe gũtirĩ kĩndũ atageretie nginya ndakamunie hĩndĩ ya Ngai onire rĩu mũthuri ũcio nĩaiganĩtie wĩra wake koguo it was a total period of 4 years or just above 4 years yes na mĩaka ĩno ĩna rĩ ciana iria ingĩ cia mũtumia ũrĩa mũkũrũ rĩ nĩ mũranyitana nacio gũtwara mũthee thibitarĩ rĩu rĩ hau no nyende kuga tondũ mũndũ acirithagia na ũrĩa oigĩte tarĩu na hĩndĩ ya ũrahonjaga mũthuri ũcio gwĩtwo John rĩ nĩ my step brother na tũtirĩ kĩndũ ũru nake tondũ atiga nĩ kaũndũ gakaroka kaindo rĩ ti mũndũ atĩ ingĩkora gwĩte harĩa njuge ndingĩmuoya tondũ ithuĩ ndonirio nĩ brother yakwa nĩ mũthee hĩndĩ ĩyo yothe wamũhonjaga ũkaigua kiuga rĩ hatirĩ handũ waiguire akiuga ngiuma ngĩthiĩ thibitarĩ oiga ngĩhũrĩrwo nĩ my sister ngĩrwo ngĩthiĩ ndwarĩte rori ya iria ngĩũka ngĩhũrĩrwo thimũ ngĩigua my sister akĩnjĩra nĩ mwaigua nĩ waiguire ta harĩ handũ akwĩrire atĩ ngiuma ngĩthiĩ thibitarĩ kangĩũka ngĩoya mũthee ngĩmũtwara thibitarĩ mũthee hĩndĩ yothe ikate nĩ akomire thibitarĩ mĩaka mĩingĩ mũno a very long period nĩ athiaga ikara mweri thibitarĩ wiki igĩrĩ ũguo na andũ moima kuma kũndũ kũraihu mũno nginya andũ a kanitha family friends and everybody ni andũ arĩa ingĩ kũrĩa ndanona mokĩte ũcio David nĩ okaga na nĩ nyonete irĩtu acio once no John mwenyewe nginya arĩa tondũ the bigger part of it ya komete thibitarĩ gũkũ nĩ ndiarĩ kuo rĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩiga atĩ nĩ arĩona John okĩte oka kuona mũthee kana akiuga nĩ ng'ania no ũcio gwĩtwo Gaitho he was so much here na in fact mwanake ũcio ndiũĩ tiga we were very good friends na nginya marĩ ndũgũ nene mũno rĩu tiga ndũgũ ĩno rero ya John Gaitho marĩ very good friendship na mũthee na in fact he was a very big beneficiary tondũ cia icio igwa cikĩrwo na kuote ciaheanirwo rĩ we nĩ ũndũ mũthee witũ arĩ very generous na nĩ ateithagia andũ nginya atoĩ koguo nginya hĩndĩ ya my brother tikĩrĩu nĩ egũthiĩ gwaka rĩ athire akĩmũhe kĩea na akĩmwakĩra nginya nyũmba na akĩmũhe ngari yarĩ premium KAU 950Z akĩmũnengera ambĩte gũka tarĩ kwa ndenda kũmĩgũra no acokire mũthee akĩmathiĩ ũrehe maratathi macio ma transfer akĩmũihũrĩria nĩagĩrĩirwo kuonithia atĩrĩrĩ akorwo arĩ in good relationship nĩ ndingiuga ndwarĩ Gaitho nĩ okaga na Gaitho nĩ arĩ part of this journey na nĩ gwakĩrĩ no mũta David no ayangĩ atĩ wĩigua atĩ mũndũ nĩ oka ekwenda kũmenya mũthee ahuana atĩa rĩ hatiarĩ John mwenyewe hĩndĩ mũrĩ samani nĩ ũrĩ mũria nĩ maita maigana okire ũguo thibitarĩ gũikia mana nĩ harĩ handũ mathiĩ makiuga atĩ nginya my mom nĩ wagiragia
riu no uthii kundu ta Kenyatta ugakuona mundu wirwo ati mamwe ati ndukumuona tondu that's a public place uguka wingire na ume koguo hau tutianyitanĩire niguo muthe kamũira akuĩte rĩ kwĩrĩkanaga nĩ andĩkire kwĩrĩkanaga inyuĩ nĩ mweyandĩkĩire wĩira rĩu rĩ wĩira ũyũ nĩ ndĩrakuonetie na wĩira ũyũ rĩ as it goes rĩ niĩ ndiarĩ gũkũ ĩkĩandĩkwo no kũringana na ngathĩte information ũrĩa njĩrĩtwo nĩ marĩ gũkũ rĩ muthe okire na wakiri ũcio wandĩkire wĩira yake ndigotinda ngĩgweta andũ marĩtwa no ndaigua nĩ yakĩgweta go here and there by the way don't forget I'm training with a lot of caution tondu cira nĩ cira igoti-inĩ no na watho ndwĩtĩkĩrĩtie gũthiĩ kudiscuss cira igoti-inĩ na kũunja no rĩu tondũ hakinyĩte atĩ tũngĩka mokire no na harĩa hena mũceria muoyo hau nĩo mokire magĩikara na nĩwe wamũhũrire thimũ agĩũka akĩingĩra agĩpark ngari marĩ na mũirĩtu secretary wake na magĩũka magĩikara harĩa maikara harĩa rĩ maĩ mamwe akĩmarehera itĩ na in fact onake nĩ oragio ndũ gũikara haha akiuga atĩrĩrĩ maũndũ marĩa mũrenda gwĩka rĩ tondũ nĩ akĩrirwo nĩ mũthee nĩ ekwendaga kwĩyaria mbere ya wakiri kiuga we ndangĩikara haha tondũ aikara haha rĩ nĩ influence decision ũrĩa mũthee gwĩka atĩa enda koguo akĩmarehera cai agĩthiĩ agoka akarora akoya indo agĩthiĩ akĩmarehera nginya ranji na in fact nyamũ ĩrĩa mandĩkire rĩ ĩ haha sorry matathi makwa nĩ maingĩhire tondũ nĩ affidavit ya wakiri ũcio na nĩ aratarĩria wega ĩno nĩ ndiũ kana nĩona ĩno nĩ handwriting mũndũ ũrona ĩno nĩ handwriting onako ndigũgĩzoom wega tondũ maya nĩ matathi ĩno nĩ handwriting ya ũrĩa andĩkire aikarĩte harĩa kamũtĩ-inĩ karĩa haha akĩandĩka agĩcoka rĩu nĩguo athire akĩmĩka summary akĩmĩtua document yothe yakuonirie haha nona nathi athire akĩandĩka agĩcoka agĩthima agĩcoka ndiũ kana mokire that day or the following day makĩrehera mũthee rĩu typed and everything nĩu okire agĩkĩra kĩrore afu gĩcoka rĩu gĩcirwo gĩthiĩ magĩtwara kũrĩa magĩtwaraga niĩ ndiũ kũrĩa matwaraga rĩu hau hatuĩka nĩ thiĩ twandĩki ciona nĩ mwandĩko wakwa surely ona korwo no hakinya handũ kwathiĩ gwĩkwo andũ mekaga atĩrĩ meka forensics rĩ moke marore mwandĩko ũyũ nĩ wao tondu this is the actual extract ya wĩira ĩrĩa yandĩkirwo nĩ weno ũguo nĩguo kwa gwake nona nginya harero John nĩ aheirwo kĩea kĩrĩa oiga kahawa Soweto 40/50 kĩrĩa oiga ndaheirwo kĩandĩkĩtwo hau nĩwanyita rĩrĩ haha rĩ nĩ wagweta kĩea gĩkĩ na kĩea gĩkĩ ndĩrona nĩ kĩgwatĩtie kĩrĩa mwaki nĩ kĩgwatĩtie mwaki mũnene mũno kĩarĩkana atĩrĩrĩ na kĩrĩa kĩratũma mauge wĩira ũyũ nĩ inyuĩ mweyandĩkĩire kĩea gĩkĩ kĩrandĩkwo rĩ kĩaregire kwandĩkwo plot number nĩkĩ rĩu rĩ gũkinya technicalities cia wakiri rĩ ĩyo nĩ practice yao it has nothing to do with me nĩo mũrĩa mekaga tondu niĩ ndiarĩ ho no guo ndĩrakwĩra kũgĩũka ku compare this handwriting nĩ ya wakiri ũcio ũyũ ti mwandĩko wakwa na ti wa mũthee ndandĩkaga ũũ na ti wa my mom ti wa mũndũ ũyũ nĩ wake ona korwo no arũa na nĩyo nĩ affidavit yacoete igoti-inĩ koguo ndangĩhenania document ciake cia mwandĩko wake cihũrĩte kũu ĩno nĩyo wandĩkire ĩno nĩ the actual extract ĩno arutĩte hau nĩyo wamĩandĩkĩire hau na agĩcoka agĩthiĩ na in fact nĩ acokire agĩka follow up hĩndĩ mũthee akuire rĩ nĩ acokire akĩandĩka marũa ma kũ-invite andũ acio moke tũthome will ona koguo nĩ ekire we ũrĩa wĩrore kũringana na ũrĩa marĩtie na mũthee na rĩu rĩ nĩ ndĩramenya hĩndĩ wa mũhũrĩre thimũ kũmũria akwĩrire atĩa wakiri no athire kũmũria ũhoro wa mũhũrĩire kũmũria ndamũhũrĩire ũhoro wĩgiĩ wĩira ĩno akiuga aiko wĩira ĩna thĩna nĩ ĩcarĩnjwo igoti-inĩ na nĩguo rĩu na nĩ kweri rĩu koguo rĩu ndeto icio rĩ rĩu no tũkinyirie hau we rĩndĩ kũrũgama nĩkĩo rutĩte affidavit ĩno is a man of integrity as much as I know him na nĩguo ndakwĩra nga-insist na nginya hĩndĩ tũkire gũthoma ĩno bado nĩ extract yake na ũngĩrora nginya mwandĩko ũyũ rĩ na mwandĩko ũyũ rĩ no the same nĩwanyita tondũ nowe wandĩkĩte ĩno na nowe wokire kwandĩka hĩndĩ ĩrĩa rĩu ũrĩa twathire rĩu the actual reading of the will haha na ĩno nĩguo irũa rĩrĩa ndĩrakwĩra rĩandĩkĩtwo haha rĩkandĩkĩrwo wakiri wao etagwo Gathoni hĩndĩ ĩyo wa kĩrĩa in the matter of estate of Samson Mwangi Gaitho deceased we have established that you act for Rebecca Wangui Mwangi ucio riu maito mukuru as per last court document in Kiambu
Wanyita. We refer to the above. We wish to advise that the deceased instructed Mr. Kinyanjui to prepare a written will, and we shall read the said will on August 30th, 2011 at Ruiru, deceased office. Nona, who has kindly offered the facility for the purpose of reading the will. Na kĩrĩa gĩatũmĩte Ruiru ĩtuĩke gũthiĩ gũthomerwo kũu rĩ, nĩ ũndũ wa ka hostility karĩa konekete hĩndĩ ĩyo gũkĩrĩria kũrũgamio mathiko, gũkoneka andũ aya nĩ moka na ka hostility na nĩ mambia kũdemand indo. Ona mũndũ arĩ o barafu-inĩ na hathikwo no nĩ mambirie kuga ndĩrenda gĩkĩ na gĩkĩ. Rĩu nĩ hambĩtie kuonania science yake nĩkĩo machuzire out of their own wisdom. Nyamũ ĩno ĩthiĩ thomerwo neutral place na no anĩcainĩtwo haha. Nega carbon copy mathi na district Ruiru district commissioner nona nega sainwo 2012 2011 neguo tutakinyita wa guthoma wiru ri muthe ni ukane ahuruka akihuruka wiku ni muthe akihuruka ndare guku. In fact muthe agituika ni atwikana tware hau tukiriria kumutha. In fact kinyam kiria kihuragwo ni twahurirwo thimu guku tuku muno kindu ta thaa kenda cio tuku tukirwo twari nie na my cousin wetwo Kanombi na mamu wao muzi my auntie na my mom tukiingira ngari na I guess my sister was here ucio cikuma haha tukiingira ngari gwituka ni gwetano tugithie tutengerete muno tugithie guthi kuhura haria kiria forest road ri indo tukirite my mom no kurera mararira haha ru tumerage tiga ihorerai nigo twahurirwo thimu. In fact iyo nini ndahurirwo ngirwo Mwangi are you still on the way? There is no need to hurry cause situation yake ime stabilize. Okay, Ndio tugithie nginya mpisha na tugipaki tukiga ngari hau tugigetera ru twathi kuingira tukiro twambe tweterere no nturona manasi makaingira makoima na tugikara kindu ta 30 minutes no ni tonda curious muno ngathi ngacuthia ngona mari o kuu uguo handu hamwe ri niguo tuigire ta hage na kindu ta commotion na mayanti akoretwo ima handu ta hena ru hau uguo yuka kurora ri tuigire igarufu ningiingira ri ndakorire manasi na iguru ria muthe no pu riu ndastukire riu na ndi ku iguru twamuguthaga na kinyamu kiu uguo kiguthagwo ru kona mundu ni ekate ndaika muthia niguo macoke magitwira you don't have to bother karaini karia gathiaga uguo ka macini gagiokaga githii magitwira riu unfortunately muthe ni ahuru riu gwakirikirero no basically ndakiri hau ni agitwikana ahuruka ri kwirikanaga ni mwagiririe ciana cia amwanyu mukuru ukakona muthe riu ri kumuona ruwe hau kana hindi yo ahuruka na mokire hindi yo oka ri twikarire hau andu akanitha magiuka tugithie nie ngithie after gwa seto nginya ni gwa kinya twai na my sisters mari kuria ni mambete kuigwo muhohio matikambe kwirwo no rugo ikinya kindu ta the mwe thaigire ni gwathire nginya ndeto ikiambi gutangathwo Kameme Inoro Archbishop wa the IPC Samson Mwageitho ni ahuruka ni ariketi kuhuruka na hau ni twatumite ru pastor weho wari pastor witu twikuria athie kwa my sister athie amabrekere those news. Riu ri ni karagire hau tondu toikara twacokire kumu transfer kindu ta thaa 5 thaa 6 niguo twamurutaga kuu tugigathi gu sort bill ni ndathire ngigira bill na ngikora account no mundu cio tondu ngimutwara thibitari no twambanirie nake ri no athia kaja ikinyite kina twathi tuona meri tugoka tukongerera uguo na ndaika muthia hindi ria twathire tukirikia ri bill ria twatigitie kuu kuri hari 600,000 na ndienda kundigia kuhenania bill yarihirwo ni kanitha nio marihire magioka magitia makiriha tukioya mwiri tugicoka ru tukiutwara na kuria Montezuma riu kahinda kau gothe raigwa turahanga uguo ri no tukorwo tuikarite ru hahe muthe tukigiria wendo kumuona we ni ukumuona andu othe moimite from fine wide moka makaingira tondu ru arutirwo ku agitwara ru kamoca ri ka waiting kao everybody was akaingira akamuona agathie riu ningi ni njigua narrative yo ni extendirwo tondu akionia rugano gwituka ati nginya hindi ya mathiko ri ni twagiririo no wadua culture ya kanitha itu ri mundu ta bishop ri angikuwa kana na bishop ri aruthia akaruto twarutire mutheto umuthi ya mathiko kuria Montezuma agithia kionwo ni andu tukimuruta hau tukimutwara nginya Bahati wanyita twamutwara Bahati ri ni athire agikara hau kuu the whole night andu makimwirorera na tondu area yo andu makimenyete nginya president ni aroka mathiko the following day ri na ni makimuya muthenya ari ngumo muno nginya andu aria makoragwo area yo maingagira kanitha mundu agoka akamuona agathie. In fact tondu ararire ku ndina my friends mokire utuku muno tondu ni toimire ku gwi kindu ta thaa 7 cia utuku they came around thaa 6 na igito ku vestry na in fact tondu ndekirito gicicio giki gikagirwo nduri andu monagirwo gicicio-ini ta giki ri arikire hindo ni ambiti nginya kugia mai wa muhuti ukaigwa ndiwe na mai nanyita
kiria tondu barafu ni yambia kuyeyuka na ki but tondu ni athondeketwo wega ari akirio hau nginya handu hakinye riu pastor ngwari kuwa kijana riu muthuru ni gukugia ucogo ni ukire muno anyita ndiagire gukuria atiriri riu mundu athite kuga allegation mami ni agiririe ati ono ri ni ona mundu no agiciria ati akimuguthite handbag riu ati mundu okaga kuonia akahinga no anyita mundu kurigana hau ndakora kuma ira ri nginya the following day ri na nginya rucini no onirwo muthenya wa mathiko ri na agicoka akirehwo guku ri mathiko magithi na mbere ri andu cio mokaga thaa thita na in fact ndio twari memorial ri the brother came na mwiritu ucio wao Jerry ucio koragwo US ni okire na makimuona ndi ni handonire makiingatwo ni mundu ka makigirio so they are all nikio ndakwa uhoro wina nginya element ya maheni in the name of kutry kuonia andu uria wi muhinyiririe urahinyiririo no mundu ameka wote fire uhinyiririo no tume hau tuke hindi no ya mathiko mathiko ni moku makuhana ate mathiko moko ri ithu twagiukirie kama kawaida na ne twatumithĩtie nguo thuti cia black na kire mageka ati magatumithia atumia magatumithia nguo cio cia black na ithuĩ athuri twari na thuti cia black na kire cia white na twagiukirie tugithi mathiko kama kawaida tugithii kuria akirehwo service yekirwo na hakianda mugunda iha wa muthuri ho murata wa mai wa kiria hindi o gwokirwo ri mathiko moko ri ithuĩ twagithia na mathiko in fact twabangite tukoiga uria kwaria on behalf of ciana ri ni Diana Jerry ucio mwiri sister ukoragwo US no ru ni gwathi ukiga kadiri samenya ni gake magikara matokite na nigwirire state function ri ndugitiri mathiko ma state function ta na diga ati mari ma state function but the president was here Kibaki na nginya Uhuru nanyita andu acio the mari kuo kuguo ri mathiko macio matiari just like a normal affair handu president aroka ni nginya akiria metagwo ate protocol ni etekaga over riu kuguo hinde gwakinya mathiko ni mekwambia matiagirie makiambia ni nginya ndokire ngirwo atiri tondu Diana ndari arakinya ri we ni wagwika ate no kwari on behalf of ciana na tondu ndiari rindi ndoire kana mungiambia ukiandika to point na imagine ukigwa ni wathi kwari nginya mbere ya president ni gwambi go panic no tuikarite thanks God yo Diana ni oka agiuka ekirite nguo na kanetie kirite ona mbica cikuria na agiuka na agikara hau riu nginya na moka riu othe nginya mamu wao moka maikara hau uguo na tondu riu dias ni gwisetetwo na andu the makoya iti ciao ri riu no expect handu mangetigirwo iti ha mbere ati ni mariuka na tutika ni maroka it's a state function yokire ikihurio andu makio nginya Mike Sonko maihurite guku anake moigagiriria guku so gutiri handu ithuĩ na twari na control of as a family na magigiuka na tugithikana gutiri mundu wokire mathiko akeingatwo kana gukigirio ndekuingira riu uguo niguo gwakiri koguo riu allegation icio ndaigua ati kwina andu magiririo kuingira riu mundu nani akuire muragiria andu guka kumuona nigetha wike ati wadua turi hau ri mathiko ni mamba tutakinyete riu nitucoke thutha kidogo mathiko ni mamba kurugamio makirugamio inyuĩ nĩ mũkũmenya ndĩrona ka mwamĩiguĩrĩire kũ nitwamĩiguire tondu umenye riu handu hena state function ri the government is so much involved na ukagubanga horo wa ki mikarire security ki na menye president mundu okirwo asa ni material ya bai mucoke ni mugetwo no nya toni agiceze nginya muthenya ucio kuguo ri hĩndĩ gwatuĩkire mathiko ni material ri niĩ ndigũkwenia ati ni gwathire gwicemanio Kiambu kwa wakiri uyu na hau niguo mathire makioya injunction ya kurugamia na riu he ukinya hau ri niho thirikari yaingĩrĩire na niho ndiraigua Waititu akaingĩrĩrwo ni ekire and he was only doing his job uria atumitwo eta mundu nginya woi muthe ndacokire kuhikio hakwa baadaye after kire na nginya Waititu came ona nginya muthe atariho koguo he was a friend marry friends kuma tene na magĩũka na agĩki-intervene uria gwakiri make sure uhoro ucio ni wathi tondu idea yaku gatwambi kurugamia mathiko ri muthuri uyu ndanakua ni accident ni mundu arwa miaka ena aiko he no ndwenda uka kuga ri ningi riu hindi andu mari amweciria muguhurukia mundu ri kaiwe wambi gwiciria uhoro wa indo kai twikire ki indo cia thi ati nginya ugeru baba nyu ndeguthikwo mawe mucirire indo na ti ndo atigirwo ni guka ni cia ningi reke ngwire kaundu andu matai mamenya ndi kanda agithingirwo muno but sheria nginya cia kiwatho nginya to guku na mukiria ri you know when somebody akinya miaka 18 ri ucio ru ni mundu mugima na riu andu acio wonie ni hanonie tare mundu under 18 na ndakora nginya muno njuke taru kundu ta guku ri ni ndiui guku na itikwa mathi ni ndiuri ni egaite
ona ndiũĩ na nangĩgoka oige atĩ gũkũ nyũmba ĩno nĩ aheana children's home ithuĩ no indo citũ tũkoya na tume hihi no magĩtũtinĩirie haha tũgĩũkaga kuona Muigai harĩa ekomete na harĩa gũkĩigwo na ithuĩ tũkĩone no ũhoro wa indo cia thĩ gũtigĩrwo rĩ andũ monaga tarĩ right, it's not a right. No athũngũ matigagĩra nginya ngui ũkamĩtigĩra ngari tere ũkamĩtigĩra ngui ũkoiga kana mbeca ci account kana ũgatigĩra children's home. It is, you're not bound, there is no sheria yuga ati tondu no aciarirwo ni mundu ru no nginya uramugaya ki na ndukiria tikiria no, but when you are minor hindi ni go entitled, but once wathie especially handu tahatigitwo will ona ni angioigire indo icio the ni atigira mundu ona leave alone ati riu my mom kana ki ni angioire mwana omwe kana mundu ungioige ni ndatigira indo ici na guti undu mungika. It's will, that's called the will, it's your will uri urenda mani tau hau ni handu ma mistake aga na ukona nginya kwina issue nyingi cia families horo wa entitlement ya indo kona kĩcingĩre drug taici ona cia koinange na kĩnginya mũndũ akuire nginya ĩtarĩ mũciare no maracirĩrĩra but ũhoro wa entitlement Africa nĩ tuonaga tondũ simply because nĩ waciarirwo nĩ mamu wanyu kwa mũndũ rĩ atĩ now you entitled atĩ to nginya ũgae kũringa relationship yaku rĩ no ũrĩa no cio mũgaire nĩwe nditamainaga na nikio kuona nginya thĩinĩ wa family kũrĩa andũ makirĩte gũti mũndũ raria horeire tondũ we nĩ ũrĩa marirĩte ta na mũthee ũngĩamuonie gĩtĩo na wendo arĩ sawa ndarĩ na ũũru na tũkũrĩ ithuĩ nginya andũ angĩ nendo yo tukahete andũ nyũmba kuu Kongo ciea na kĩ nona nginya tarũ ithuĩ rĩ iria twandĩkĩte acokire akĩoya akĩendia na ndũngĩtinda ũgĩthiĩ ũgĩteta ukiuga atĩ anga nĩ ciendirio rĩu ũrathiĩ gũtetera no ũrĩa wendirie yũrĩa harĩa komete na iti ũiganĩre tondu endirie na gĩtũmi gĩake na nĩwe ũrĩa ekire rĩu ndũngĩtinda ũgĩtindĩrĩra hau ya kũgũrũ thina mbere tucoke kũrĩa Kiambu rĩ maũndũ marĩa mandĩkanĩire rĩ we no wamonire? Niĩ ndamonire na one of the kindu kiria oigaga ri ni makwirire menda manengerwo ati Prado yekarehe mamu wao mathiko na tiguo riu ri okay ndirahota kuelewa atiriri after ma negotiate ni manengerirwo pick up yari haha ona ndiĩ kuri ituraga no ni mathire nayo no riu ri riu no oiga turenda onengerwo Prado na no igwa ndakwira atiriri hindi yothe over 30 years ri mundu nginya nduramuona uguo nginya andu marenda insinuate ati mutumia ucio ndaikara guku mutumia ucio akinyangire ria mbere o Ngai uria iguru akinyangire guku muthenya mbere muthenya akua manyita riu no woka nginya urenda nginya ngari ria maraingagira na mathi magithike urenda onengerwo kuo ati uthi ukare ukona mathiko kai kuria kungi utuirio uthia na ki tondu no anyita you know something they are just no kwenda tu furugu manyita riu koguo ri maundu macio ri kuria mahingirio to tariu ukone taitu taicio cio mendaga ri na itianengeranirwo otho ntuguka hau tondu naigua nginya turegete na taitu cia andu nigukuonia marwa haha uria hau ha taitu ri tukeru hau ha taitu ukerekana will tucokete maundu maya mothe maratwana will ukerekana taitu imwe ni mwaneanire no imwe ciandikitwo haria wiru-ini ri itianeanirwo kwa muhiano kwi broti ino iretwo ya Soweto ukerekana ni nyandike haria wiru-ini na ndendeketwo na plot number ukerekana hihi kwina hotekeku inyuĩ nĩ inyuĩ mwakorirwo mũkĩendia broti ĩrĩa hena maundu meri hena broti ĩrĩa ya Soweto no ni broti ĩrĩa ndĩreciria ĩngĩkorwo ĩkĩrehe discrepancy ĩngũ correct ti ĩyo hena broti mũthee arĩ nayo harĩa Kasarani opposite kĩrabu gĩtagwo Switch hena broti arĩ nayo hau yarĩ nene mũno yarĩ maguta na broti ĩyo rĩ nĩ kũrerĩkana atĩ nginya nĩ twamĩendirie mũthee akuĩte wanyita broti ĩyo ngwĩre ndikanarikane 2008 hĩndĩ gũkire Raila akĩambia kũmomora kĩrĩa kũmomorithia nyũmba na gũkũrang'ata na kĩhinda kĩu rĩ hĩndĩ ĩyo handũ hau hakoretwo hagaywo na nĩ hĩndĩ mathiaga through regularization nĩgetha mone ma title deeds na ici na documents na kila kĩndũ no kĩhinda kĩu itiarĩ